Nyahuasco nĩ ĩkoragwo kambuni ya mũmũ ĩrĩa ĩheanaga ũtungata wa maĩ mwena ũyũ, na kũringana na mũingĩ wa gũkũ arĩa nĩo ahũthĩri a maĩ maya maroiga ngarama ya marĩhi ma maĩ maya ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ makĩria. Ndeto ĩrĩa ĩrakarĩtie aikari aya nĩ kwambatĩra kwa ndosho ya kũgathĩkĩrwo maĩ kuma ciringi 500 nginyagia ciringi 1000, kĩgĩna kĩrĩa maugĩte nĩ gĩkũmaritũhĩra kuona ti wendi wa mũndũ kwaga kũrĩha maĩ, ĩndĩ nĩ ũrĩa mũtũrĩre ũmahatĩrĩirie. Tigai gũtuongerera maĩ penalties, ona mũbatie gũtũrehera irio, mũtibatie gũtũhe ndeto cia maĩ, na tũrĩ arakaru mũno tũraikaria Laikipia. Cokie bei yo harĩa ĩrarĩ nĩ tondũ nĩ tũĩ maĩ nĩmo matũmĩkaga mũno thĩinĩ wa taũni ĩno itũ ya Nyahururu, na nĩ tũrarigwo nĩkĩ kĩratũma maĩ mongererwo ũguo, na tũrerwo kuma mweri ũyũ nĩguo mekwanjia implement charges icio. Koguo nĩ tũrakarĩte mũno tondũ mũtũrĩre nĩ ũritũhire, ona maĩ macio mũndũ arakorwo anyuĩte ta 200 kana 3 tondũ na mahũthĩro gũtirĩ. Matarĩirie ũtongoria wa kambuni ĩno ndũnathagania mũcemanio wa kũmakinyĩria ndũmĩrĩri ĩno, ĩndĩ maronire ndũmĩrĩri nguhĩ thimũ-inĩ ciao, ũndũ ũrĩa ũramahahũrire makiuga ti kĩhoto mogarũrũku gũtabanio matamenyithĩtio. Gũtuĩka arongerera maĩ o aikara eciria hatarĩ public participation akongerera maĩ, ũndũ ũcio nĩ ũratũrakaria mũno tondũ rĩu ahana ta aratũkama na maĩ mahehu, maĩ marĩa maumaga Nyahururu magathiĩ na gũkũ taũni cia nanja ona matikinyĩtie bei ĩyo. Ũguo maĩ tũtirona gĩtũmi gĩa tuongererwo tondũ makĩrutĩtwo o hakuhĩ. Rĩtana rĩa aikari nĩ kũrĩ atongoria ao metĩkĩre kũingĩrĩra ndeto ĩno, rĩrĩ morĩtie arũgamĩrĩri a kambuni ĩno ya Nyahuasco metĩkĩre gũthagania mũcemanio nao nĩguo maiguithanie wega ciĩgiĩ ndeto ĩno. Twanona ma MD mangĩ marĩa mendaga consensus na kwaranĩria na stakeholders, na ndatwĩtaga mĩcemanio kana tuikare thĩ na stakeholder maranĩrie, agakorwo akĩmap date nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Ngĩkorwo na mĩrimũ, gũkorwo na mĩrimũ ta kolera na typhoid na mĩhĩrĩga yothe ya kwaga ũtheru, koguo no gũkorwo na disaster nene mũno ya mũrimũ, no mbere ya kũhanĩte ũguo rĩ to tukioe mathigi. Maroiga maũndũ mangĩthiĩ na mbere ũũ aingĩ ao matigũkorwo makĩamũkĩra maĩ, kuona biacara nyingĩ mwena ũyũ itikoretwo igĩka wega, na ũguo maĩ kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ũgwati. Rĩu agũtũma kawoci ciongerere bei, atimia gũkũ Nyahururu magĩe na gĩko, ciana ciage gũthiĩ cukuru tondũ nĩ itinĩirio maĩ. Maũndũ mau mothe tũrauga ũũ, tũtigũkamwo na maĩ mahehu rĩngĩ nĩ MD ũyũ wa maĩ ma Nyahururu. Peter Mwangi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno, nake aroiga ndosho ĩno ĩramũrĩka andũ arĩa matararĩha mbiru ciao kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na hagĩtetera na kuga mekĩte ũũ kũringana na watho. Wona wareherwo bill ukageria mũno kũrĩha rĩrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ũhoro ũyũ wa kũnyinya gwĩkĩrĩrwo kana kũrĩhio mbeca cia kũrenga na gũcokia ũkarĩhio 1000 nĩgetha tweherere. Thengia wa gũkorwo nĩ watho ũrarutithio wĩra, ahũthĩri a maĩ maroiga ũndũ ũyũ ndũnakorwo gĩkinyanĩrio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, kuona mũtũrĩre nĩ ũmaritũhĩire na gĩkĩro kĩnene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.